Kwirwo gwikuruhania na thogori ya ciana kuria ciana 10 ihonokirio. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, na tũkĩambĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũkĩrĩire mũmbunge wa gĩcigo kĩa Maragwa makiuga nĩ akoretwo akinyarara oro hamwe na kwagithia gĩtĩo minista wa maĩ Alice Wahome ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ gĩa Kandara. Arĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho harĩ ũheani wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Mũrũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa aikari a wadi ciothe cia gĩcigo gĩkĩ macemanĩtie gũtabania mũrũrũngano makĩonania marakara mao kũrĩ mũmbunge wa Maragwa igũrũ rĩgiĩ mĩario yake kiumia-inĩ gĩkĩ. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua atongoririe mũrũrũngano taũni-inĩ cia Keno, Thabatha na Maragwa kũrĩa athiaga akĩnyũrũragia minista wa maĩ Alice Wahome akĩmwĩra nĩ aremetwo kũhe aikari a Murang'a maĩ, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari aya makiuga minista wa maĩ nĩ abangĩte mĩbango mĩega ya ũrĩa mũingĩ wa Murang'a ũkũnyua maĩ. Nĩ tũreyoneire mũthenya wa iyo akĩruma Muthoni witũ kana waziri witũ wa maĩ, waziri Alice Muthoni, na ũmũthĩ nĩ tũkũmwetereira nĩ atwĩtĩria harĩa arĩ ndemwĩra mũmbunge wa Maragwa wa Maua nĩ watwĩtĩria nĩ kwaga gũka ũmũthĩ Kandara. Nĩ ũkĩtio kĩrwo ũhoro wa maĩ marĩa maraima kũrĩa mũtitũ maikũrũkĩire kũrĩa Makomboki magoka Gĩturo magoka Kandara makahutia kũrĩa area ya Gĩthumu. Aikari aya maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 makoretwo macagũrĩte Wahome ta mũmbunge wao nĩ ũndũ wa gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene nake nĩ ekũhe kaunti ya Murang'a maĩ. Nĩ tondũ wa kuona mũndũ akiumĩra agoka kugĩrĩria CS witũ, CS tũtũrĩte nake tũmwendete, CS tũthuraga na kura, twamũthurĩte mĩaka 10 agĩgacoka kũheo gĩtĩ gĩa cabinet minister. Njuga ĩrĩa tũrutĩirwo nĩ CS Muthoni Alice Muthoni wa Wahome nĩ wĩra ũtangĩarutĩtwo nĩ ambunge aingĩ. Nĩ tũraigua twĩna thĩna mũno na wa Maua ũgĩkorwo atĩ ũrathiĩ kũruma waziri ũmũcambagie koguo gweka maandamano harĩa ũkoyaga atumia harĩa mũinage ngoci na mĩtũngi ũkiuga gũtirĩ maĩ. Aikari aya mokĩrĩire wa Maua makiuga nĩ ngumo ya kĩũteti areyethera kuona nĩ akoretwo agĩtangatha gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Murang'a mwaka wa 2027, rĩu makĩmũria ahe gavana wa ihinda rĩrĩ Irũngũ Kang'ata mweke wa gũtungatĩra aikari a Murang'a amu nĩwe ũrĩ ũtongoria-inĩ nake atungatĩre aikari a Maragwa. Muthoni wa Wahome areka ũruta wĩra wake na tũtigane na ũrimũ ũcio ũngĩ wa Maua kena gĩtĩ kĩa gavana gĩtĩ kĩa gavana kĩna Kang'ata na ngo Kang'ata nenda kwendia gĩtĩ kĩu rĩ enderie wa Mau no tondũ we mwenyewe areka maũndũ mao nĩgathondeke atĩ ena siva no maĩ maitũ matie kũrehwo ciaca thĩinĩ wa Kandara tondũ thĩinĩ wa Mũcwaciku ĩraria ũrĩa kwagĩrĩtwo nĩ mũndũ arĩrĩaga maĩ marĩa anyuĩte na ĩkeheria kĩndũ gĩtagwo standing charge. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ morĩtio wa Maua gũikara thĩ na minista wa maĩ Alice Wahome nĩguo atarĩrio mĩbango ĩrĩa ĩrĩho ya kũrehera mũingĩ wa Murang'a tabarĩra cia maĩ. Element ciĩgũkũ ciokire John come late na wa mbere nĩ mũjumbe wa Maragwa wĩtagwo wa Maua okire wiki ya mũico tũrĩkĩtie wĩra wa UDA ona atigwo kũrĩa Azimio nĩ ekũgwa na andũ acio nĩ tũĩ mũthia wao mũri wao wothe ũkoragwo kũrĩa kwĩ Raila. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ, andũ arĩa makĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara kuma Kĩrigiti gũthiĩ Kiambu taũni nĩ mahetwo notithi ya mweri ũmwe gũkorwo mamorete nyũmba ciao na kwaga ũguo makorwo makĩmomorerwo. Nĩ mũkana ũrutĩtwo nĩ rũhonge rwa waki wa barabara Kenha rĩkiuga arĩa megũkorwo matamomorete thutha wa mweri ũmwe nĩ megũkorwo makĩmomorerwo. Wanjikũ niwe wĩna riboti ĩno.
Aikari na onjoria aria makite mukira-ini wa barabara ya kuma Kirigiti guthie Ruiru mari ona mweri umwe tu makorwo mamomorete na kweheria indo ciao. Aria mategukorwo mathikire notithi ino iria irekereirio ni murugamiriri wa ruhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha Engineer Grace makirutirwo mukana wa mamomorero. Hatutakuja usiku kubomoa. We shall come during the day kwa sababu hatufukuzi mtu kwake, tunamfukuza mtu kwa shamba ya serikali yenye serikali imetumandate kufanya nini? Kuangalia. So kitu tunafanya kwa hii barabara tunataka improve this junction ndio kuacha kuwa na hiyo congestion. Na hatuwezi fanya hivyo tukiwa na malori zinapakingi hapa, hata tukikuja kupima the width, it is a big task. Arikumana na mubango wa thirikari wa kwararamia na kugacirithia barabara ino. If you need our survey to confirm beacon yako imefika wapi, especially wale watu wako kwa front row, our surveyor is here. We have the entire survey team hapa. We can call you, unaweza tuita tukuje na tukue na a land surveyor from Kiambu. Ndio tunafanya joint verification so that tukiweka hiyo mpaka pale itakuwa ni kitu, haitakuwa na dispute. Guku aria makite njira-ini cia mai aria monereirie mai mage komitero-ini ya barabara na njũĩ-inĩ makirutirwo mukana. Maafitha a kaunti ya Kiambu ni morotetwo ni gukorwo makiheana marua ma waki matekwenda kumenya kuria kurakwo. We have waterways that are defined and they are very clear even in the map. Lakini watu wamekuja, wamejenga, wameziba. Unajua sasa ukituambia tutembeze maji kutoka hapa mpaka Kiu River, it is almost impractical because the levels might not allow na maji haipandangi mlima. Mukana ungi ni kuri onjoria sekta-ini ya ukui wa mirigo gukirikana ni marakua mirigo gukira githimi na uguo gucungiriria guthuka gwa barabara na ihenya. Transporters wako hapa. It is very clear ile kiwango ya mzigo unafaa kubeba. Kwa sababu hakuna haja serikali itengeneze barabara na pesa mingi, alafu wewe as a single transporter ndio una overload the same road. Mubunge wa Kiambu Waithaka Mashua akiuria maafitha Kenha gutigirira ni mekira mitoro ya barabara hakuhi na mathukuru kugitira ciana kumana na mitino ikoretwo ikioneka guku akiuria muingi gwitikira kunyitanira na Kenha. Tukiwa pale na watoto ndio wale watoto unajua wanasahau, wanakimbia, wanatoka kwa barabara na wanaweza gongo na gari. Kwa hivyo mimi ningeomba tafadhali hapo tuweke kwamba onjoria aria mekuhutio ni waki uyu makiutugiria indi makihoya monio kuria mangirutira wira. Gweterera tuone uria magwika no turie twetherwo handu tungithie tondu riu kumanagia na riu ni ngaragu ya twerekera. Tureikari ni twakena muno kuigua ati bara itu ni kwagira na ni njui ni ku reduce ginya accidents irikoretwo ikihanekana makiria haria Gitei. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko. Na riu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nitugiretio ni makinya maria tacukitie hari ungania wa magoti na kigina kuma kuri honge itiganite na hari mwaka wa kigina wa mwaka wa 2023 2022 Njuge Muhera mongereire kigina gieke na ciringi milioni 37 kuma hari ciringi milioni 550 iria matanyitwo gukorwo makiungania na kuringana na riboti iria tegemanitio bunge-ini ya kaunti ino wikaririgite wa kamiti ya kigina Mwendia Ndambiri augite thibitari wa Kirugoya niguo tongoretie hari ungania wa kigina wainaine wa kiarie na riboti ino. Kuringana na riboti iria tegemanitio bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga yonanitie thirikari ya kaunti ni tacukitie makinya mega hari ungania wa magoti na gukinyaniria gikiro kiria mahetwo ya ciringi milioni 587 hari mwaka wa kigina wa 2022 na 2023. Kuringana na muikari giti wa kamiti ya kigina Kenneth Mwendia Ndambiri, thibitari wa Kirugoya niguo tongoretie hari ungania wa kigina guku na kuruhonge rwa kuramata wendia wa njohi magikinyaniria gikiro kiria mahetwo. Kindu ta Kirugoya thibitari level 5 hospital niyo irari ibianite ni stream ire irabianite the best performance na kurario na cooperative audit marario na mumekite wega kurari na license lika na kurona
some departments itenda bota gukinya target na nikio tubangite gukorwo na musemano na executive nigu twikare tuone some departments ira ciabianite target na itena bota gukinyaniria tumenye ni atia wega tungika twi pamwe in collaboration with the executive. Ndambĩri atogeretie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma igoti ũrĩa thundũrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩgĩna kĩrorĩra. Njokerie ngatho mũno executive ni undu wa njira ici mokite nacio cia kindu gitako automation ni twekarire na tukiona the best way tungibota ku loopholes kuria mbia citu ciuragira cia revenue ni go make sure that most of the officers matirabutene na mbia directly niguo andu makorwo makiriba mbia through automated kana digital mitambo ya digital. MCA wa Guthukio bunge-inĩ ĩno Irene wa Gathuku nĩ agathĩrĩirie minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti Jacqueline Njogu kumana na mwerekero ũrĩa akoretwo akĩheana na gũtigĩrĩra honge ciothe nĩ ciongania magoti ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ gũkoretwo na public participation with this waheshimiwa rĩrĩa marathiĩ ground kũrĩ andũ nĩ mahotaga kũmera wega makamarĩria na gĩtĩo na makamatarĩria koguo makerewa kwĩrutĩra makiruta revenue nigethe thondeke Kirinyaga. So that's why nikio tutakoretwo na inches nene tukahota kugania mbeca wega nigethe ihote kukuria Kirinyaga. Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Geoffrey Gakurwa Daudi augĩte maya makinyanĩire kumana na ngwatanĩro njega gatagatĩ ka bunge ya kaunti na thirikari ya kaunti. Budget itu kuringana na twabangite no ira ni implemented kuringana na uria yagirie gukorwo ikimplementwo na niturona maundu maingi mara marathi magikagwo ni gavana witu hamwe na thirikari yake na nikio ngwenda kuhinyiriria gutire kindu kiega ta kundu kwina thayu nikio tukwenda guthira mbere kuiga thayu nigetha wira wa Kirinyaga uhote kurutika. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kieri. Nĩ ngatho Wainaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhumũke oro hanini no nĩ tũracokereria na riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Aterere andwaitu kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kondo ti kogene goko mwena wa girigiri norenderio ne carbon horani ne Phineas Properties. Wokomena project prime retwo Giogio Breeze Phase 5 Ohaha Webridge oigereire farafara ya Eburu 50 by 100 uranegerario na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maina thitima na ne kundu secure woko no wake kana uhanda ikondo via terereria hatch Horathimo namba 0709504504 kana ucera wa visi haria Thika Road Kehuguro CNM Center first floor room number 16.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu ngwatanĩro ya society cia arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ NCCU nĩ ĩreganĩte na ihoya rĩa ene ithĩi kĩũmbe cia ũthĩi wa kahũa rĩa gũkuruhanio mũtaratara-inĩ wa thũgũri ya kahũa kũrĩa ningĩ society ici ireganĩte na gwĩkururia harĩ kũrutithio wĩra kwa watho wa kahũa wa mwaka wa 2019 na kũringana na arĩmi aya ene ithĩi kĩũmbe marenda o kuoha moko ma mũrĩmi harĩ kwĩramatĩra kahũa gake rĩu makĩũria thirikari iregane na rĩandĩkithia rĩa society ici. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi no tũharĩirie riboti ĩno. Nĩ ndũgamano rĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ ka arĩmi a kahũa nene ithĩi cia kahũa cia andũ kĩũmbe kũrĩa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nene ithĩi cia andũ kĩũmbe arĩa rĩmwe marutanagĩria nginyagia wĩra wa kũmatha thoko na gũtuĩka mabroka a kahũa meyumĩririe magĩtetia thirikari nĩ kwaga ũkuruhanio harĩ gũkinyanĩria mawatho merũ ma kũramata ũrĩmi wa kahũa. Most of what we are no mĩario ene ithĩi ici ĩkoneka kwaga kũnyitwo mbaru nĩ arĩmi a kahũa ũmũthĩ ngwatanĩro ya society cia kahũa bũrũri-inĩ ya NCCU na ĩrĩa kwaragia handũ-inĩ ha mũrĩmi wa kahũa ĩkĩmenereria uge wa ene ithĩi ici. Gũtirĩ hĩndĩ marĩ metĩkia nĩ gũgathiĩ ũguo kũrathiĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ maroni anga gũtikoragwo na itherũ. Rĩu nĩkĩo maragera tũcera tũu twa maheni makiuga nĩ ma investite thĩinĩ wa kahũa gũtirĩ investment mekĩte tondũ investment no invest na mũrĩmi. Once you deliver coffee to a mill, you are not allowed in that mill to ensure that your coffee is properly milled and graded. It's an element of trust. So if it was that clear, they should not even be feeling anything because we'll be taking the same coffee to them at the auction to buy. Kũringana na NCCU mũcemanio wa mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ ũrĩa waharĩirio nĩ rũhonge rwa AFA ũnyitanĩri na ene ithĩi cia kahũa ndwaheire mweke ene kahũa arĩa nĩ arĩmi mweke wa kwĩyaria ĩndĩ wahũthĩkirio gũthikĩrĩria ene ithĩi ici arĩa mũrĩmi orotete gũkorwo marĩ kĩhumo kĩnene kĩa mĩnyamaro yao ya kĩmbeca. Na agenda yarĩ agenda njũru tio CMA matiarĩ kuo COG nao metirwo na moka makĩhonda gĩka ithano. There is holding at the farmers level because they've been told things may not change. That misinformation needs to be given to the farmers that the train has left. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya society Francis Gone kwa ihinda ene ithĩi makoretwo marĩ mũhĩnga wa gũkinyanĩria marĩhi mega harĩ kahũa ka mũrĩmi rĩu ene ithĩi ici makĩorotwo gũkorwo makĩmatha o harĩa mangĩcokia na thutha makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ gũcokia riri wa kahũa. No rĩu maraiga watho ũcio nĩ mũru ũramakoria mateharĩirie na no mende wongerwo tũgakirwo kuma 2019 rĩ na ithuĩ twathiũrũkire na matho ma tũkeanaga mawoni maitũ tondũ na ithuĩ kũndũ kũmwe nĩ tuonaga tũrĩa hatĩrĩrie o matũraga. Kuona watho wa kũramata ũrĩmi wa kahũa wa mwaka wa 2019 nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra rĩu mũrĩmi akerĩka gũkorwo gacĩra-inĩ ga gũcokereria umithio kuma kahũa gake ĩndĩ thũ cia gũcokereria gwake igaikara cemba itegeire gũkũ ikĩyũmba werũ kũmũcuhũra o rĩrĩ akirie kũmatha. Gwĩ timu itũ ĩrarĩ Columbia twĩna timu ĩngĩ rũraya a Brussels o ya timu ĩno ya naku marepresentĩte Kenya yothe maracaria order cia kahũa arĩa anyui kahũa kũrĩa ona mena thĩna mũno tondũ nĩ marigagwo kahũa ga Kenya kagũragwo na hinya mũingĩ nĩkĩ tondũ nĩ kagũragwo gũkinyĩra kahũa ga Kenya wĩ thĩna tondũ marketers ya matitikagĩrio nacio moke. Arũgamĩrĩri aya society nĩ morotete ene ithĩi kumana na itua rĩa kũnyihia ũgũri wa kahũa kuma kũrĩ arĩmi nĩguo gũthararia mĩhang'o ya thũgũrĩ ya kahũa ya rũhonge rwa NCE ũndũ ũrĩa kaingĩ ũkoretwo ũkĩrũgamia thũgũrĩ ĩno kũrĩa ica ikuhĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua erĩga kũruta mũkana kũrĩ ene ithĩi kiuga thirikari ya gũcũngĩrĩrio kũingĩrĩra kũgũra kahũa ka arĩmi. In case these cartels refuse to buy coffee to create an artificial crisis to stop us from the reforms, the National Treasury will set aside money to buy coffee from the farmers as we push these reforms. Handũ-inĩ ya Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria mbara ya kũhĩtana na athondeki arugi na endia a njohi itarĩ nginyanĩru kũhĩtũkĩra mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ ya Murang'a. Maabitha nĩ mahithũkĩire kĩganda gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa njohi ĩno thumu kĩrĩa kĩrutaga wĩra mũciĩ wa Gĩtang'a kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩtuamba wadi-inĩ ya Kakuzi mwena wa Gatanga. Wambui wa Mwangi ena ndeto ĩno makĩria.
Ukihituka barabara-inĩ ya kuma Makuvast guthie kwa Jimmy itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba wodi-inĩ ya Kakuzi Mitubiri gĩcigo mbunge gĩa Gatanga nĩ ũgũkora mũciĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũtarĩkĩtie gwakwo ĩndĩ waingĩra thĩinĩ mũciĩ ũyũ ũgatiga gũtuĩka mũciĩ no ũgakorwo nĩ kĩganda gĩtarĩ gĩtĩkĩrie gĩa gũthondekerwo njohi thumu. Na kuona mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũria thirikari ĩgarũrĩre ikinya rĩa kũhũrana na ene irabu cia njohi kuona o nĩ kũreherwo marehagĩrwo thumu ũyũ, maabitha borithi kaunti-inĩ ya Murang'a manyitanĩire na wathani wa matũra na ene iganda cia njohi iria njĩtĩkĩrie no njohi yao nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkobio nĩ aya matarĩ etĩkĩrie makambĩka mũngũrũrio na gwethana na aya makoretwo makĩruga njohi ĩno thumu. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũgakora njohi thumu makĩria ma mĩthemba 7 ĩrĩa ĩracungĩrwo mũtũngi-inĩ ũmwe yothe na makĩria ma lita 320 cia ethanol ĩrĩa nĩ ũgwati ĩngĩaga gũthimwo nĩ ataaramu kuona nĩ ĩtũmaga mũndũ kũra maitho na kũmũtigĩra mĩrimũ mĩingĩ ya nda-inĩ. This alcohol that is being produced by this illegal factory here is likely to affect their health. We have been telling them time and again that they should desist from consuming anything that they find on the way. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Kainga Mathiu akiorota atĩ ũgwati mũnene nĩ kuona itanga iria cirugaga njohi ĩno thumu cirĩ na stickers ici cia rũhonge rwa ũngania magoti bũrũri-inĩ KRA iria citarĩ cia maigĩrĩra. Kĩũria kĩnene arĩ nĩa aya thĩinĩ wa KRA manyitanagĩra na arugi njohi ici thumu nĩguo makamakungagĩria stickers ici nao makeĩkagĩrĩra o njohi-inĩ ĩrĩa maruga. We have been able to come up with the value of these items that are here. It is more than 1.4 million. Kainga akiuga nĩ marethana na gĩtanga kĩene nyũmba ĩno ũrĩa nĩ mũndũ ũĩkaine na kuongerera atĩ akoretwo akĩrehe andũ a mwako kuma nja ya matũra ma gũkũ arĩa marehagwo ũtukũ makarara magĩaka no gwakia magacokio kũrĩa makũrutĩtwo. We have information that a wealthy person is behind this. And it's also important to inform you that a similar factory was discovered in the neighboring county around 3 days ago. And this one appears like these violators are up to making sure that they ruin the lives of the members of the public. Arugi njohi ĩno thumu arĩa merĩkanĩte nĩ andũ mehotete gũkũ bũrũri-inĩ makĩonekana gwetha icagi iria cirĩ thĩinĩ wa matũra na kũhithia biacara ici cia ngungo. Na rĩrĩ nĩ itacũkia rĩnene harĩ maabitha a borithi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gũkorwo magĩkinyĩra arugi a njohi ĩno thumu ũndũ ũrĩa ũkũhonokia anake a Gĩkũyũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩrĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ, thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya ũiguano na kĩama kĩa NBA ya ũkũria wa mũbira wa ikabu gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra waki wa iharo hamwe na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ arĩa mareyũkĩrĩria icagi-inĩ. Ngirimiti ĩno ĩgũtigĩrĩra mathukuru hamwe na ceceni cia ũkũria wa mathako maya nĩ ciagunĩka na makocha a gĩkĩro kĩega, iharo njerũ cia meharĩrĩria hamwe na kĩharo gĩa gũthakĩra ngucanio cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Na oho kĩama gĩkĩ kĩa NBA nĩ gĩkũrugũria wabici kaunti-inĩ ya Nairobi mweri-inĩ wa 11. It's going to be big for Kenya, big for this region, and even bigger for Zone 5. Actually, NBA has done so much for the so-called Francophone countries. This is the first time that they are setting base in an Anglophone country. It means a lot to us. So once again, congratulations to His Excellency, congratulations to the Ministry of Sports, and we want to assure Kenyans that Kenya Basketball Federation is going to do what is necessary to ensure that the country benefits from this very noble venture. A beneficiary of coaches, a coaching program from NBA Africa and Basketball Africa League
It was a very good experience. Me traveling to Vegas, being part of the Washington Wizards, I'm happy. Luckily, I'm putting it on today. Yeah, it was an eye-opener because how they look at things, how they do things, how they analyze games, how they prepare for games, it's next level. And I believe NBA coming into this space, they're going to bring similar teaching methodologies. They're going to bring similar systems so that you're able to learn and adapt and you're able to start coaching basketball the correct way and coaching kids at a very, very young age. So Kenya is set. Kenya is set for a lifetime. This project was in Rwanda. It was amazing. It was so lively. It brought life to Rwanda. And if that can come to Kenya, just as we are as Kenyans, we do things big anyway. So that combination between Kenya and the NBA, it will take this country so far. It will take these people so far. And it's something that is very exciting. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona cihanda thaa ithatũ nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.